Barabara-inĩ ya Outer Ring gũkũ Nairobi, cũcũ Cecilia Wangari arabanga ngari cia ageni arĩa mokĩte kũmũcerera. Nyorosha mguu. Matiũkĩte kũmũgeithia no mokĩte nĩgetha arutĩre ngari ciao wĩra. Kijana moro nitie kanye. Kwĩragwo thĩna nĩ wonagia mũndũ njĩra. Mĩaka-inĩ ya 80 arutaga biacara ya matatũ no agĩtiga thutha wa kũnyamario nĩ aruti a wĩra na nĩho atuire itua rĩa kũingĩra wĩra-inĩ ũyũ wa gũthondeka inanda cia ngari. Na ndiarĩ na mũndũ mũgima ũngĩahotire kũruta. Rĩu mathumbũra mũno rĩ, ngĩona ndigane na wĩra wa mĩtoka. Rĩu ngĩambĩrĩria wĩra ũyũ. Mĩario yake tu ĩgakwĩra nĩma arĩ na ũtaaramu mũingĩ o ma wĩgiĩ ngari. Hii redio yake ni mzee kama mimi. Andũ matanyihaire 10 arĩa andĩkĩte wĩra-inĩ wake matingĩgiria aroke wabici-inĩ ĩrĩa akoretwo akĩruta wĩra kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 25. Ingĩrwo cũcũ ũka ndĩna mũcemanio nĩnguona mathaa. Ũndũ wa gwĩkwo nĩ mũingĩ. No angĩkorwo nĩ kũrũra ngahoe nĩ nyonaga hatirĩ bata tondũ Ngai no mũhaka arĩheana kanyamũ kanini ka kũrĩa. Nĩ wĩra ũrabatara mũndũ akorwo na hinya wa mwĩrĩ, no we aroiga wĩra ũyũ nĩ ũmũteithĩtie ona kwaga kuona thĩna wa mahĩndĩ ũrĩa ũgũmĩire aingĩ. Okorwo nĩ mũndũ mũkũrũ tani, magũrũ ndangĩhota gũkĩra na ihenya, nĩ ũndũ aikarire agĩcoka gũkĩra arauga no ũrĩ nja, hapana, inataka ukiamuka uamuke uende. Ũyũ nĩ wĩra ũmũhotithĩtie gũthomithia ciana ciake, no mũthenya ndagaga ngari makĩria ma 5 a gũthondeka. Niĩ ndithiĩte ritaya, na ndirĩ mwandĩke nĩ thirikari, na ndirĩaga mbeca cia ritaya, ndĩhaga haki ya thithi, ya thithino. Ũndũ itanakwĩra nĩ atĩ aruti wĩra ake nĩ ciana ciake na tũcũkũrũ twake. Noguo akoria aciari mahĩmbĩrie iheo ona kana biacara iria ona ciana ciao ingĩenda kũruta, na gũtirĩ hĩndĩ makagĩa na ihinda rĩa kwĩingĩria maũndũ-inĩ matarĩ mega. We ta mũciari wambe wĩrutĩre, wonie ũrie mwana waku mũikarĩte thĩ nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩona kega ũngĩka, akwĩra kana ũngĩona kega angĩka ũkamũteithia. Ĩno Nairobi o mũndũ nĩ kwĩbanga. Ti ciugo ciakwa, nĩ ciugo cia cũcũ wa Ngarĩ ũrĩa ũrahinyĩrĩria atĩ angĩkorwo wĩna moko merĩ na hinya wa mwĩrĩ, gũtirĩ wĩra ũtangĩruta gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Kariobangi gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.